TV Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nima tukwamukire ni rucini rungi rwega muno makiria ni rucini rwa muthi wa Jumamothi na ni tariki mugwanja mweri naguo ni wa 11 mwaka ni wa 2020. Rucini ruru twacemania guko kwa Gikuyu TV niguo tukorwo tukihinyia maria mahanikite thiini wa kimitabarira ni ithagumia ria mohoro na tauguo rita rihana ithagumia ria mohoro ni guthagumia maria mothe mahanikite thiini wa kiumia tukamaigirira metha-ini tugathikiriria tugaheana kana tukorania ciuria ciugimaine na mohoro maria mahanikite kiumia-ini giki mohoro maria mahanikite na iguru muno makiria ni kuma mwambirio wa kiumia na ni haria ciĩgiĩ riboti ya BBI kiumia gĩkĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio mũno nĩ Akenya. Riboti ĩno ĩrĩ matũ-inĩ ũndũ ũmwe na kanua-inĩ ka aingĩ a Kenya, amwe makiuga maheo riboti ĩno nĩgetha makorwo magĩthomera gũkũ, nao arĩa angĩ makĩonania kũmenyita mbaru kana gũkorwo makĩregana nayo nĩ itũmi itiganĩte. Maya mothe makihanika oro rĩrĩ Akenya marathi na mbere gukorwo makinorwo hari maria mari thiini wa riboti ino gukwa mweto gudakwira makiregana nayo ari angĩ makimenyita mbaru na cikundi itiganĩte na irathi na mbere gukorwo igĩtũngania mĩhwa yacio ĩgĩmainie na riboti ino ya BBI. Rucini rwa ũmũthĩ tũkorwo tukĩmũrĩka maya megiĩ riboti ya BBI na harĩa bũrũri ũrũgamĩire na mũno makĩria guoka nĩ mbeũ njĩthĩ ũndũ ũmwe na ateti bũrũri-inĩ. Tukorwo turi na umwe wa aria megututwara ikereka-ini riri rĩgiĩ maria mahanikite thiini wa kiumia makiria ma ũnja wa itoka cia bũrũri wa Kenya megiĩ bũrũri wa America Joe Biden ũndũ ũmwe na Donald J. Trump no marathi na mbere gũkorwo makĩng'eng'ana ithurano icio tabanĩrio kĩrĩ ga kiumia gĩkĩ na gũkinyithia mathaa maya ma rũcinĩ ũrĩa Joe Biden wa kĩama kĩa Democratic Party auma mbere na makiria ma kura milioni 74 na agakorwo ena iria ciĩtagwo electoral college kura cia njumbe 264 tigarĩtie kura cia njumbe ithathatũ nĩgetha akorwo ikinyithia harĩ gathũrũ mũndũ ka 270 maya makihanikaga nake Donald J. Trump ũyũ nĩ mũranĩri na nĩwe president ũrĩa wĩigĩte-inĩ kwa ihinda rĩrĩ rungu rwa kĩama kĩa Republican Party. Ni athiĩte na mbere gũkorwo akĩregana na maumĩrĩra maya akĩũria gũkorwo kũrĩ na ũtari werũ na ũrũgamia wa kura handũ harakinyĩte nginyagia akeanĩra ta mũhotani wa gĩthurano kĩa America, ũndũ ũrĩa ũrarehete wagagu. Rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ ũyũ Joe Biden nĩ akorwo akĩrĩ na andĩki a mohoro na akorwo agĩtarĩria na kinyi gĩkeno gĩake akiuga harĩa rĩu matigarĩrĩire marĩ na Kamala Harris ũyũ nĩwe mũnini wake thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ rungu rwa kĩama kĩa Democratic Party nĩ hanya na marigwo akiuga nĩ gũkorwo agĩtongoria bũrũri wa America hatarĩ gũkorwo agĩthitũkania arĩa maramũnyitire mbaru na arĩa matanamũnyita mbaru. Na mĩario ĩno ya Joe Biden yoka ndagĩka nini mathaa-inĩ ma tũgĩthiĩ thaa ĩmwe cia kĩroko na gũkĩhoka no tũkorwo tũkĩigua mĩario ĩyo ya Joe Biden kwa ihinda rĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩigua ũrĩa akorwo akiuga no nĩ tũkorwo tũgĩthathaũra makĩria ma ũrĩa auga wona twathikĩrĩria video ĩno ĩrĩa arekereria ndagĩka nini hetũku arĩ wa Washington DC. We don't have a final declaration of victory yet, but the numbers tell us it's clear. Tell us a clear and convincing story. We're going to win this race. Just look at what has happened since yesterday. 24 hours, we were behind in Georgia. Now we're ahead, and we're going to win that state. 24 hours ago, we were behind in Pennsylvania, and we are going to win Pennsylvania. And now we're ahead, but we're winning in Arizona, winning in Nevada, and in fact, our lead just doubled in Nevada. We're on track to over 300 electoral votes, electoral college votes. And look at the national numbers. We're going to win this race with a clear majority of the nation behind us. We've gotten over 74 million votes. Let me repeat that, 74 million votes. That's more than any presidential ticket has ever gotten in the history of the United States of America. And our vote total is still growing. We're beating Donald Trump by over 4 million votes. And that's a margin that's still growing as well.
One of the things I'm especially proud of is how well we've done across America. And we're going to be the first Democrat to win in Arizona in 24 years. We're going to be the first Democrat to win Georgia in 28 years. And we've rebuilt the Blue Wall in the middle of the country that crumbled just 4 years ago. Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, the heartland of this nation. I know watching these vote tallies on TV moves very slow, and as slow as it goes, it can be numbing. But never forget, the tallies aren't just numbers. They represent votes and voters, men and women who exercise their fundamental right to have their voice heard. And what's becoming clear each hour is that record number of Americans of all races, faiths, religions chose change over more of the same. They've given us a mandate for action on COVID, the economy, climate change, systemic racism. They made it clear they want the country to come together, not continue to pull apart. The people spoke, more than 74 million Americans, and they spoke loudly for our ticket. But while we're waiting for the final results, I want people to know we're not waiting to get the work done and start the process. Yesterday, Senator Harris and I held meetings with groups of experts on public health and the economic crisis this country is facing. The pandemic, as you also know, is getting more worrisome all across the country. Daily cases are skyrocketing, and it's now believed that we could see as many as 200,000 cases in a single day. The death toll is approaching 240,000 lives lost to this virus. That's 240,000 empty chairs, kitchen tables, and dining room tables all across America. We'll never be able to measure all that pain and the loss, the suffering that so many families have experienced. We know something about what it feels like to lose someone. And I want them to know they're not alone. Our hearts break with you. I want everyone to know on day one, we're going to put our plan to control this virus into action. We can't save any of the lives lost, any of those have been lost, but we can save a lot of lives in the months ahead. Wali Vice President wa Fule wa America ruguru wa Barack Hussein Obama nwe Joe Biden akigeria gukorwa gitariria na kionania na kinyi maundu maria we mari na muraniri wake uri ukoretwo mari thiini wa uteti uyu wa president thiini wa mwaka uyu wa 2020 nwe Kamala Harris marakorwo makionania ati ni mehari ukorwo magitogoria buri wa America akiria hau no igwa kiuga ati ni hariririe na ni undu wa fata muno kuoneka ati thiini wa miaka 24 iria ihetukite kiama kia Democratic Party giki ari na kio ni kihotete gukorwo gikionania utorania thiini wa gicigo kana state ya Arizona na thiini wa miaka ihetukite 28 kiama giki ni kionanite ni utorania thiini wa gicigirira kana state ya Georgia akiuga uyu kana ino ni thafari njagiriru muno makiria rero na nia ati kiama giki ni manikirorete gukorwo gigitorania oho ni augite ati wonania kana ukinyaniria wa makiria makura milioni 74 ni bisha ya te gutire president wana kwa gishakoro florini wa America thiini wa history ya America ari na makiria makura ici milioni 74 akiuga rino ni kioneria ati kira mwingi wa America winere atetaga trust kana mwihoko na wathani wake riu icigo iria itigarire hari utari wa kura na iria irerikana ni cigukorwo ikiuga no president kuna bũrũri wa America ni gicigirira kia Arizona, Pennsylvania, Georgia, Nevada udomwe na North Carolina na hari gicigirira ici ithano uyu Joe Biden ari na uhotani kana ari na utogore thiini wa gicigo kia Arizona, Pennsylvania, Georgia udomwe na Nevada guko na kunake Trump agitongoria thiini wa gicigo kia North Carolina no kuringana na mathabu maria mari thiini wa station ya CBS News
ni ati ni andu matanyihire 588 nikisho kule itigarire gukorwo igitarwo na kuonania ati uyu Joe Biden arenda kura cia njumbe 6 na gicirira kia Nevada kina njumbe acio 6 wona Joe Biden arike gukorwo akianirota muhotani thiini wa gicirira kia Nevada kina njumbe aya 6 na Joe Biden arenda njumbe 6 niguo gukorwo akinengera uhotani getha akinyithie njumbe 270 aria marendeka kwa hinda riri ena njumbe 268 guko na Trump ari na njumbe 214 oguo gicirira kia Nevada kigikinyaniria gutungania uhotani wake na kinengere uyu Joe Biden gutigokorwo na nganja no kwanene gukorwo akianirota muhotani hari kaundu kangi ningi akorwo akigoro cinirwa muthini ugo we wona akorwo akineo mathaga ma utongoria bũrũri-inĩ wa America ni gukorwo ri president wa aria maramucagurire rungu rwa kiama kia Democratic Party no wekorwo ri president wa muingi wothe wa America oni auga ati hari mathina maria magomeire bũrũri wa America mamwe mamo ari ni maria maugoroku akiriera maria megie kurehe andu a America hamwe o undu umwe na maria maisha ikuhimegie king'uki gia COVID-19 ni auga maundu maya ni makoretwo makimariria mari na Kamala Harris uyu niwe munini wake thiini wa githurano giki na akorwo akiuga ati ni mahatire nganja ni aramenya wira uria wi mbere yake na uria ukorwo akigirirwo cienda-ini ciake ni muingi wa America oho ni auga ati uthu kana gutire na uthu gatagati gake na Trump wigie ati iki kirario githurano na wona marike ukorwo makenero no muhotani ni ukorwo akinyitana na Trump ukorwo magitwarithia na mbere maundu megie muingi wa America auga muingi wa America niguo wi mbere no indi ti utongoria wake ana ta Joe Biden ni ndomereria rike gukorwo agitungania mathai-ini ma thaa imwe ya kiroko githii ukinya kuri America kuma kindu thaa 5 igithii uguo na akiuga ni hari gukorwo akinengerwo utongoria wa bũrũri wa America riu icigo ndakumenyithia citigarĩrĩire ni Arizona, Pennsylvania, Georgia, Nevada o ũndũ ũmwe na North Carolina no tore tweka mathabu tuona ati uyu Joe Biden arenda tu uhotani thiini wa gicigo kana thiini wa state ya Nevada ikoragwo na njumbe 6 na tondu na 278 ukorwo na 270 na uguo akorwo agikinyithia utorania wa githurano giki kia America Mando kwa tukimahinyia thiini wa ikereka riria riroka muno makiria umuthi ndina njamba njithi iratuthathaurira megie reti guku bũrũri-inĩ na niwe organizing secretary wa kiama kia the Green Nationhood Party ni TGN na organizing secretary kana mutafania wa maundu thiini wa kiama aretwo Githundo wa Mutahi ntoko twinake thiini wa ikereka ritari haraya muno makiria tha tuhinyie maya maithurano cia America na oho tongoria wa mbeu njithi ngikuririkania ni ati Joe Biden ena ukuru wa miaka 77 nake Trump ena ukuru wa miaka 74 oguo ti andu anini uguo kimiaka no makiria na utorania na umenyo muno makiria na ri ni rita ria gathatu hari Joe Biden gukorwo akigeria gukorwo agitongoria bũrũri wa America ona gutuika ndari agikinya gukinyirira ati ni aneyo candidate kana candidate ya kiama kia Democratic Party no ritaria ni arakineirwo toguria komenyethia ni anakorwo vice president oguo ni muthuri wina umenyo muno makiria gwoka ni utongoria wa bũrũri wa America tukwambiriria na maria mari gatheti ni rucini rwa umuthi akomenyithia na uthi kuria gwa Iko television ni ugutukora kuria twi imwe kwa imwe kana live no utige woni wa rucini rwa umuthi na hau Facebook ni tuturakuria hihi ni report iri kuwe ikuhuteti muno makiria thiini wa kiumia giki kiririkana no cio namba cia COVID-19 irakorirwo ikianduka muno makiria hari itare cia kinya namba cia ikuna cia irakorwo igikinya hari itare cia kinya thiini wa thuko igire kirumaniririo Kenya kana andu 21 kuma muthi wa iyo na muthi wa ira ni makuite na mbere ratonia tikuhuthu na tikuhoreru muno gwoka ni homa ino ya corona hau ngithi Gikuyu television no ututumire woni waku tumenyithie ni report ile kwikuhutite muno makire thiini wa kiumia giki oho kuria gwa SMS kana SMS no kiuge na Gikuyu ni 072189 11 ni kifogo mugwanja igire imwe inyanya kenda kifogo ithatu imwe uko ni gwa Iko television ni mururi wa Mugikuyu keri uturirukanie na maria mahanikite thiini wa kiumia no tukwambirira maria me gatheti ni na njira ya ukuhe muno makire thiini wa ikereka riria mbere na gatheti ciere umuthenya wa umuthi cironeka ciina
bisha kana ngano itiganite kana retwetaga headline gatheti ya the Daily Nation kana Saturday Nation irauga secret war on the BBI gatheti ino ikiria ukorwo igitariria bara iria cikuiririkana ni cia heho thiini wa maundu megebainie na aria maranyita na aria mararegana na report ya BBI gatheti ino ni itaririe hau na itakarikana githungu closest opposer. A new constituency of those opposing the Building Bridges Initiative or BBI, but are cautious about coming out in the open in attracting more members. Governors and legislatures who are concerned that by declaring opposing to the project led by Uhuru Adelaida, they may be state machineries on their case, are poring over the document with a fine-tooth comb to find reasons to stall the process or to bedo in altogether. Gatheti ino ni irakihinyia maundu megi ati kuri na gikundi kia atongoria ari ni governor abunge o undu mwe na masenators na aria matenda ukorwo makiyumiria king'ang'a-ini nigetha ukorwo makiuga ni marabingana kana ni marahitana na riboti ino ya BBI irendekithĩtio ni ikoretwo gĩtongorio ni President Uhuru Kenyatta undu mwe na mũruna wa ODM no Raila Odinga. Kuringana na gatheti ino igitutwara karatathi namba 4 irauga ati aya marakorwo making'ethanĩra na riboti ino no ni maregucia maguru kwao korwo makianĩrĩra undu uyu kuona marauga ati makorwo makianĩrĩra king'ang'a-ini ati ni marabingana na riboti ino poya ukorwo kuri na maabitha thirikari ime ukorwo makiamadama na amwe makorwo makimakinya nginya igoti-ini makiriukia macira na makimagathĩkĩra macira maria matari na mithi. Gatheti ino karatathi namba 4 irauga read back BBI report in public, secretary oppose it. Nete gatheti ino ni irakihinyia ati atongoria ya mamwe maranyita riboti ino baru no makinya ni kuria gutari na muingi magakorwo makigucia maguru muno makiria. Gatheti ino ikiuga maundu maria marenda ugucania muno makiria ni maria megie gutua bunge ya senate, bunge ya iguru o undu mwe na maria megie judiciary ombudsman. Uyu niwe urikoragwo akirora utungata wa magoti guku akirikana ati arikoragwo akiamurwo ni president uria wigite-ini kuringana na riboti ya BBI na maundu megie mahinya ma thirikari cia kimatũra. Gatheti ino ni iratuhe gacira karia karakoretwo gakirumirirwo wiki-ini ino. Gatheti ino igitariria ati keri gakiumia giki mucemanio uria wari wa baratha ya kana wa kanjo nene ya magavana rungu rwa gavana Wycliffe Abetha Oparanya ni gavana wa kaunti ya Kakamega mari gwatanĩro na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga no wagire gukorwo gikinyaniria uiguano gatagatĩ ka kana gavana na kayo kamwe makorwo makiyukia riboti ino. Gatheti ino ikiuga ati kanjo ya magavana irakorwo muno ikimurika maundu megie wambatĩria wa kĩgĩna kia ugai wa matura kuma gĩcunjĩ kĩa 15 nginyagia 35. Gatheti ino ikiuga ati gavana ni maregucia maguru makiuga ati he maundu mangi marakorwo magitindikirwo muno makiria makorwo makirora mahana ta thirikari cia county no ende kĩgĩna kĩrĩa ikoragwo gĩtwarana na motungata maya gĩtirakorwo gĩkĩneanwo kũrĩ thirikari cia kĩmatũra. Rĩu gatheti ino ni iratarĩria ikauga ati gavana ni marakorirwo makigathĩka mũcemanio ũngĩ kiumia gĩũkĩte kũrĩa magakorwo makiheana mũrũgamo kũna wĩgie mainena kana ni mekunyita riboti ino mbaru kana matigũkorwo makĩmĩiyũkia. Ona kuri uguo gatheti ino ni irauga ati gavana mwaria marĩtie na gatheti ino na matinda gukorwo makimenyeka ni merite gatheti ino ati hari maundu mari na gathina muno makiria mamwe ma mwari ni macida kumenyithia tutige kumenyithia mwari na gutuika ni wa gavana utarikanite ni uriku. Arauga ati how do you explain the huge resources are still with the national government, yet factions are devolved? Post a governor from Rift Valley at the Thursday meeting. Gatheti ino ikiuga na utuika ndikiugite ni governor uriku ni irakumenyithia gukwirite ati governor hari marakorwo magiteta muno makiria ni haha kuratuika ati matungata mamwe ni mekorwo magitwo thiini wa thirikari cia county no ende kĩgĩna kinene gĩkorwo tugĩgĩikara na thirikari nene muno makiria ni marahena muhiano wa motungata ma urigiti na maria marauga kĩgĩna kinene gikorwo gikigairwo thirikari nene kugerera ministry ya urigitani oro riri motungata maya ma ugima wa mwiri mari rungu rwa magavana thiini wa thirikari cia kimatũra. Gatheti ino roho ni irakihutia ikauga ati kuri nginyagia na bunge ona monanitie kwa ukorwo makiiganira no gatheti ino igitumenyithia ni iratwira ati President Uhuru Kenyatta thiini wa kiumia giki ni arakorirwo gĩcemania na atongoria ari ni Raila Odinga
Charity Karuki Ngiru, Isaac Ruto, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Peter Kenneth, Alfred Mutondo, na Moses Wetangula naya makionania okoro makenda kunyita riboti no bado no gatheti no ne irauga ati hari Musalia Mudavadi ni kurerekana ati we ni akorirwo akiuga ati no akorirwo akiyukia riboti no bado gicunjĩ kia igana kwa igana angikorwo maundu maria akorirwo akeria mucemanio-ini wa atongoria hindi ya uruguria wa riboti ya BBI nyumba-ini ya mucemanio ya Bomas ni megokorwo makirorwo wiru riu handu haria hena uritu muno makiria hari atongoria aingi ni haha kuratuika ati riboti no President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ni maugite ni ukorwo igiko mogaruruku mangi ginyagia korwo ikineano kuri muingi ukorwo ukiamurania maundu macio ndakumenyithia mari na uritu muno makiria thiini wa riboti no ni maria ma mundu uyu retu ombudsman kana iki ni gicicio gia kumurika ruhonge rwa ucirithania mundu uyu akiamurwo ni president haha Musalia Mudavadi akiuga ati haha ti handu hega muno makiria gaciraka tukorwo tukirora undu ungi na uria naguo urarehe kinjimuti muno makiria na maundu megie BBI ni maundu megie urungirereku wa maabitha borithi gukorwo mari moko-ini ma ruhonge rwa wathani ona kanitha ni ironekana ta yambiri gukorwo igikirira nganja maundu maya megie BBI iguthomera mundu uretwo Sami Wainaina uyu ni provost wa All Saints Cathedral kanitha-ini wa Anglican guku Nairobi arauga when the BBI team supported the document in Naivasha without room for the amendment we became suspicious what it is in BBI that cannot be discussed and amended that how good ideas get hijacked kuringana na Sami Wainaina ni arauga ati riria BBI yakorirwo ikihetũkio kuria mwena wa Naivasha na atongoria makibade ukorwo gikomogaruku hau no ho hagire na ritho ria mwena ria kurigwo niki giki kiri thiini wa report no gitagikorwo gikirorwo na a Kenya matagikorwo makeriria ginyagia andu metagwo Samuel Pogisio Benjamin Waciari ani andu angi gatheti-ini rauga makoretwo makimurika riboti na njira ya kinyi undu umwe na William Kamuketi na gatheti-ini ikiuga na njira ya urikiruga ati kwina atongoria marakorwo magithimira na makiregana riboti no muingi-ini no kana makimiyukia muingi-ini no macokereria kuria makoragwo makoneka ni maragucia maguru hau karatathi na mbetha ni ukona elders support document urge Kenya to read it ni ukona kanjo itiganite cia ndurire itiganite guko bururi-ini muthenya ira ni marari na gikaro na andiki a mohoro na au hena muthuri wetagwo Kung'u Muigai hena Faris Rutere undu umwe na John Sei makiaria na andiki a mohoro muthenya wa ira ni marera muingi ukorwo ugithomera riboti no ho ni mayukite riboti no no roho ni marera thirikari ikorwo igitigirira ati riboti ino kana document ino yothe ne yakorwo ikineanwo kuri muingi nigetha withomere kinyagia muthuri wetagwo John Sei kana niwe Major Richard John Sei uria urakorirwo agikira mahoro riboti ino akiuga ni kuri maundu marakorirwo makiyukia thiini wa riboti ino gutari na umenyo wa member a committee ino ona kenera ri thiini wa gikaro giki na andiki a mohoro cigie BBI ino ria atongoria mirugamo yayo ehana tathi namba 4 kana tathi namba 5 gatheti ino ya The Daily ya The Saturday Nation tathi namba 2 ni kuona Uhuru in Vatican to meet Pope ni President Uhuru Kenyatta na nemane arasemaniria na Pope Francis kuria mwena wa Vatican uyu ni Vatican City na ni marake shirire kana marareria maundu matiganite kuona President Uhuru Kenyatta turetie nduci yake hau akihoyari hoyero-ini kuria mwena wa Vatican na ni kuona ningi hau bisha ingi mari na Pope Francis makiaraniria kanitha uri wa Gatoliki ni urerikana ni kanitha wingithiti muno makiria hari maundu matiganite guko bururi-ini mamwe mamo ari ni mathukuru ikiuga ati gicunjĩ kia 31 hari igana kia mathukuru bururi-ini wa Kenya makoragwo rungu rwa umishonari wa bururi wa kana wa kanitha uyu wa Katoliki maya magithiaga na mbere ko mathoma karatathi na baigire gatheti ino ya The Saturday Nation karatathi na baithe tuni kuona Karemi ule Mumeru from house help to household name uyu ni muiritu na ni nyarari iria yakorirwe kiambiriria mawira megie uthambia na
maundu megie uteithania thiini wa micii no ni arerikana njata yake ni yandatukite muno makiria na ukinyithia gutuika nginyagia mumeremereke no thomera rugano rwake na rwigie ukorwo rukihe andu maundu megie umiriria mbere atuikirie no tumurike rugano karatathi namba 3 na karatathi namba 7 ni Biden on brink of victory in Cliffhanger ne ciĩgie uyu Joe Biden arerikana ari haria muthia-ini biũ ni hareheragwo ni haria ndagĩka cia mũthia nigetha akorwo akĩingĩra na gũkorwo akĩtuĩka president wa bũrũri wa America Democratic candidate outshine President Trump in key battle state in White House race. Ndakumenyithia battle state icio ni iria cia Arizona, Georgia, Pennsylvania, Oregon na Nevada. Ukirikana ati thutha wa miaka karundo kwa njari icigo cia Arizona na Georgia iria ikoragwo cikĩiyũkio muno makiria ni kiama kia Republican riu Democratic Party kia Joe Biden ni gitongoretie na togo ndakumenyithia ni akorwo kerie mathaa manini matukuna ni waigua ndumiriri yake no ni kurakirikana maundu no marathi marituhite president uyu wa kuria America no Donald J Trump agithii na mbere gukorwo akiuga no nginyagia macira kana utari wa kurokorwo ukirugamio gukwa akiuga kura ici ni iragomeirwo ni maundu megie guthogwo riu ni arakiuga no nginyagia igoti karuburi-ini wa America ikorwo rigiathana ucokereria na utari weru wa kura rorere ningi Joe Biden na kiathi kwira muingi wa America gina ukiriria nginyagia kura cia muthia ikorwo igikianirirwo tukwamba guikiria hau tu nigetha tuthie turihe bill cigana una thutha ucio tukorwo tugicokereria na ngatheti no ya The Daily Nation karatathi namba 8 ni kona demographic trend worries experts as infections rise 17%. Tukumulika ici ciĩgie COVID-19 tugicokereria no ndugakiriganirwo tikore gwa Equity Television imwe kwa imwe no gutwaririe kugerera kugiko TV tumenyithie maria mahanikite thiini wa kiumia tabarĩra ni ithagumia ria moro gigutire budget o kama uwanya guthie na tuoka nigetha tuhinye maria mahanikite thiini wa kiumia maria mena uritu ona no tumenyithie report ile onata irari na uritu muno makiria thiini wa kiumia giki no twandikire kule gwa Equity Television ni Facebook itu na tu imwe kwa imwe no twandikire oro kugerera 0721 89311 kifogo mugwanja igire imwe inyanya kenda kifogo ithatu imwe guku ni Equity Television ari niguo mururi wa mugikuyu tabarĩra ni ithagumia ria mohoro tugathii kura.